ya hotari ho koguo we no tuyaga hinya wa ukoro tugethie na mbere na kuga maundu maria tugaga na gwika uria twikaga goko studio ni gwa Kameme TV na riu turathie kuhungura matura-ini matiganite tukwambia na Korea Nyeri County. Korea Nyeri twina wahu wa ngugi na mbite hema mwena ucio ena rivoti njega ya ati marigitari ni maukoro makiamukira nguo kana ino cia gwithaitira COVID-19 rege tuhinyirie ni tondu niwe wi kuria ground wahu wa ngugi moro no waku tumenyithie ni atia kuu kurathie na mbere. Anegatho Maina wa Kihumo mthenya wa umuthi mthenya wa irati na gicemania na mwiraro wa Kameme TV no mthenya wa umuthi ndakiuga ngicembia na gikorwo ngikimwira maundu ria magaikarite mwena uyu. Maina wa Kihumo gwakorwo kiuga ati muthenya wa umuthi ndi thibitari-ini wa PGH kana Nyeri referral nikuo nyambite hema ciakwa no ngirora thutha wakwa mwiroro wa Kameme TV kwina hema ciganona na hema ici icikiri guku ni tondu marigitari ni matanyite gukorwo makiheo PPEs acia gukorwo makigitira ria marathaitira na utangikira arwaru a murimu wa COVID-19 guku county-ini ya Nyeri. Mthenya wa umuthi igongona riri ritanyite gukorwo rikigenwo ni Polycarp Igathe na governor wa county ya Nyeri nio agenia gitio amcemanio uyu na Polycarp Igathe niwe group commercial officer wa Equity Bank tondu tafarire no ikirugamirirwo ni Equity Bank na nio maraikorwo makiheana PPEs ici muthenya wa umuthi na mambiriria na thibitari wa Nyeri referral macoke maume guku Nyeri referral mathie thibitari-ini wa uthaya wakimenya mwiroro wa Kameme TV na Maina wa Kihumo ati county ya Nyeri nturi thibitari wa Kenyatta na niguo cio wa uthaya level wa uthaya niguo agikorwo agithie ndacoka muhera na mthenya wa umuthi kigina giki kuria PPC cirakorwo ikigurwo kurigana ndumiriri iria hetwo kandumiriri iria ndaheo mbere ya Polycarp Igathe akorwo ikinya ni ati irauma hari kigina kiria kia 1 billion gia koirwo gikihothwo kana ikineano kuri thirikari ni Equity Bank agutigirira ati ni mahota kugura indo cia kuigitira na guthaitira arigitani a mathibitari mothe na undu uyu ndurahanika county-ini ya Nyeri theri mauko maithiruka county-ini ngicio thini wa bururi wa Kenya gutigirira ati Maina wa Kihumo na mwiroro wa Kameme TV marigitari ona mari muhari-ini wa mbere gukorwo maikigitira kana maikithaitira arwaru a murimu wa COVID-19 onao ni megitira na kwa ihinda tariri Maina wa Kihumo na mwiroro wa Kameme TV nituraigwa makiria marigitari 10 ni makoretwo mathinikanite kana mari muhari-ini wa mbere gukorwo maikirwira gukiroira mioyo ya arwaru a murimu wa COVID-19 nao ni makoretwo makenyitwo na murimu wa COVID-19 na magikorwo makihuruka na magite mioyo yao na ucio ni undu wa kiha muno makiria na undu wa kugiririria undu to ucio ukorwo githi na mbere na kuhanika nikio Equity Bank giukite hamwe na gukinyitanira na thibitari uyu wa Nyeri na gukinyitanira na governor wa county ya Nyeri makorwo magithaitira marigitari aguku undu uyu hanikite maita matatu ni kuri consignment ya mbere iria yahanikire mweri wa mugwanja niguo July na mweri-ini wa kanana na riu mweri-ini uyu ino ni consignment ya gatatu kana ni undu tocio wa gatatu kuro kianika guku county-ini ya Nyeri na kiumia giki mthenya wa Jumatatu ngiaria na muikariri giti wa KMPDU wa gitaro kia Mount Kenya region etago Dr. Gorgudi ni aragia nari na kiha muno akauga ati marigitari ni maroneka gukorwo matiganeirio tondu na indo iria marahuthira gukorwo maithaitira arwaru a murimu wa COVID-19 itikinyaniirie kiro indo icio iria marahuthira ni huthu muno gukorwo maigi contact kana maikinyitwo na murimu wa COVID-19 tondu indo iria marahuthira wa mbere itikinyaniirie kiro wa keri arwaru a murimu wa COVID-19 no akimenya uragwatanio na njira kuhutania gukuhaniriria na maundu ta macio matire na indo mangigitira nacio na njira na koguo aroragia thirikari ona maheanite na thiku 20 na muthenya umwe wa gukorwo maikiiga miro yao thi ngetha matige gukorwo maigitangikira arwaru makiuria thirikari ikange mituki tondu marigitari matikoretwo maromboetio na njira iria nene na Maina wa Kihumo tondu mwerekeri wakwa aranjira ngoro ngirikia Kenya berjere mwiroro wa Kameme TV ati ukorwo nyititwo ni murimu wa COVID-19 mbere ya kwamba guthi thibitari uteketwo undu wothe kuyo uriri kana gitanda gia gukoma ni ciringi 20,000
nĩ gũcoka ũheo marigitari hau na o rigitari PPEs iria hũthagĩra nĩ cia makĩria ma ciringi 20. So mbere ya ũhetwo nginya ndawa, mbere ya wĩkĩtwo ũndũ wothe no nginya wambe ũkorwo na ciringi 80,000. Mũmbunge wa kũrĩa Mũkũrũ-inĩ etagwo Anthony Gathieka wa Kiai, mũndũ wothe ũthomete ngathĩti nĩ onete akĩheana rũgano rwake, arauga atĩ ahũthĩrĩte makĩria ma milioni 3 kuma anyitwo nĩ mũrimũ wa COVID-19. Ũcio nĩ mũmbunge na arauga thaa ici ndarĩ na mbeca. Hihi Wanjikũ wa ũrĩa ũkĩrĩ haha thĩ nĩ twĩmenyerere, nĩ tũrũmĩrĩre mawatho marĩa mekĩrĩtwo nĩ thirikari na tucoke tukorwo tukimenyerera ithuĩ enyewe. Mathaa makwa nĩ mathira. Maina wa Kihumo na mwĩroreri wa Kameme TV, Kenjoki Moro studio. Kuma kũrĩ niĩ ndĩracenjia rĩtwa no ndiretwo Wahu wa Ngũgĩ. Mũhũri wakwa wa mbica etagwo James Maina. Etagwo James Maina. Mwaro nĩ waku Maina wake. Ngatho muno makiria Wahu nĩ tondũ wa gũkorwo gĩthũtirithia mwena ũcio, na ũguo watuĩka wa kwĩra mwĩroreri-inĩ ma akorwo ũcio nĩ mũmbunge ũroiga ndarĩ na mbeca nĩ tondũ ũrĩa atindĩkĩtwo nginya nĩ COVID. Nĩ tondũ wa nginya marĩhi. Ithuĩ we Wanjikũ niĩ haha Maina. Koguo rekei twĩmenyerere, rekei twĩthaitĩre nĩgetha tũgakorwo tũrĩ okuo rũciũ, tũgakorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ waki wa bũrũri rũciũ, na no wĩkire ũguo ũngĩrũmĩrĩra mawatho marĩa makĩigĩtwo. Kũrĩa kaunti ya Naikuru ndĩramenyithio wa ng'ombe aroiga ndũgamano no irathiĩ na mbere gatagatĩ ga thirikari ya kaunti na ene ngari cia ũkui wa mũingĩ. Reke tũthiĩ mwena ũcio nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia harĩa maũndũ magĩkinyĩte na akorwo agĩtũmenyithia maũndũ marĩkũ maya matanyĩtwo gũkorwo rĩngĩ makĩyumĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Wa ng'ombe kuma kũrĩa Naikuru, mwaro nĩ waku, tũmenyithie maũndũ maikarĩte mwena ũcio. Thengi muno Maina Kihumo na ndeto ĩno ya matatũ kana ya thigithigi ĩno na ndũgamano ĩno ya ũkui thĩinĩ wa taũni ya Naikuru o tũrenda kũmenyithĩtie mũthenya wa iyo mwĩroreri wa Kameme TV ironekana ndĩgũthiraga ya tĩra na thutha wa gũtitimũrana mataũni-inĩ na thutha wa kũhĩmbĩca na gũikanĩria mĩario mĩcemanio-inĩ, rĩu ndũgamano ĩno ĩronekana na ĩthiĩkĩte na mbere na kũnyita thing'a thĩinĩ wa magoti kana thĩinĩ wa igoti rĩa Naikuru. Na gũgũcokia thutha gũkwerera harĩa ndagũkinyĩtie ndũgamano-inĩ ĩno nĩ atĩ mũthenya wa iyo nĩguo kwarĩ na gĩthigithigi ĩgĩmainie na marũa kana order igĩrĩ iria cia igoti iria ciaumĩte mothe tarĩki 11 na tarĩki 10 kuma igoti-inĩ. Thirikari ya kaunti ya Naikuru ĩgĩtetie kiuga order ĩrĩa na ene ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩ yamaigĩrĩra, nao ene ngari cia ũkui wa mũingĩ makĩnyĩria kuga ĩrĩa marĩ nayo nĩyo makorirwo makĩamũkĩra kuma igoti-inĩ, na nĩ ndeto yakorirwo ĩgĩcũngĩrĩria honge cia ũgitĩri na cia ũthuthuria gũkorwo ikĩoerera ndeto ĩyo na mwena wa ũthuthuria wa kũmenya hihi nĩkĩ gĩkĩ gĩathire na mbere kana nũyũ wakorirwo akiungumania kana agĩkorwo akĩrehe watho wa maigĩrĩra kana wa ngungo, na ũrĩa mũthenya wakoretwo mũthenya ũmwe mbere hau wakoretwo ũcũngĩrĩirie ngari cia ũkui wa mũingĩ ũkorwo igĩcokerera taũni thĩinĩ wa taũni ya Naikuru. Nĩ thigithigi yothe ĩkoretwo ĩkĩrehwo nĩ kumana na ndũgamano ya ngari cia thirikari ya kaunti ya Naikuru kũrutũrũra ngari cia ũkui wa mũingĩ kuma taũni gatagatĩ, kĩrĩa marauga nĩ gũbanga taũni werũ ona kana hihi gũkĩrehe ũtheru kana maũndũ megĩmainie na mĩthiĩre mĩega na mĩhũthũ thĩinĩ wa taũni ya Naikuru. Na mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere thengia ya ũthuthuria ũrĩa ũratwarithio na mbere nĩ rũhonge rwa DCI, kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ tũrĩ igoti-inĩ rĩa Naikuru mũthenya kĩroko kĩa ũmũthĩ, na kũrĩa thutha wa order ĩrĩa ĩkorirwo ĩkĩrekererio tarĩki 11 kiumia-inĩ kĩhĩtũku nĩguo akorwo ũmũthĩ nĩ gũkorwo na cira kĩndũ gĩgwĩtwo hearing. Cira nĩ gũkorwo gĩthikĩrio mũthenya wa ũmũthĩ gatagatĩ ka mĩena yerĩ ĩrĩa nĩ thirikari ya Naikuru ũndũ ũmwe na mwena wa ene ngari cia ũkui wa mũingĩ gĩtaro-inĩ gĩa Central Rift. Ũmũthĩ no kĩrĩa ndĩrakorwo ngĩmenyithia nĩ atĩ arĩa megũkorwo magĩkinya thĩinĩ wa magoti kana arĩa megũkorwo magĩkinya igoti-inĩ nĩ mawakiri a mĩena ĩno yerĩ, nĩo megũkorwo magĩũka kũheana hihi mĩrũgamo ya arĩa makĩrũgamĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa igoti namba 8. Nĩ ndeto tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na gũkĩmenya hihi rĩrĩkĩrĩra atĩa na marĩa megũkorwo magĩtuo mũthenya wa ũmũthĩ kana marĩa megũkorwo megũthiĩ na mbere na kumĩra thĩinĩ wa igoti rĩrĩ rĩa Naikuru megũkorwo magĩcũngĩria maũndũ mahana atĩa kũrĩa thĩinĩ wa taũni ya Naikuru. Ene ngari cia ũkui wa mũingĩ magĩthiĩ na mbere na kũhinyĩria no nginyagia makorwo magĩcokia ngari thĩinĩ wa taũni gatagatĩ, makiuga o makorirwo magĩtwara cira igoti-inĩ tarĩki 10 na order ĩrĩa makorirwo makĩamũkĩra mamũkĩrie tarĩki 11 magĩtetia order ĩrĩa na thirikari ya kaunti ya Naikuru ĩkiuga o makorirwo makĩandĩkithia cira tarĩki 10 no thirikari ya Naikuru yakorirwo ĩkĩamũkĩra order tarĩki icio 10, ũndũ ũrĩa marakorwo nao makiuga magĩtetia hau harĩ na ũkungia wara. Ũguo mĩena yothe yerĩ nĩ mĩena ĩrekũana na mwaria makana ndeto ĩrĩa tũgĩkorwo tũkĩamũkĩra nĩ ĩrĩa kuma gũkũ mwena wa igoti rĩa mũthenya wa ũmũthĩ ona kana hihi mathaa-inĩ mangĩ tũkorwo
tukimenye ũrĩa maũndũ megũthiĩ na mbere na gũikara na no marakorwo magĩtetia thengia gũkorwo makĩenda gũkorwo magĩcokeria thĩinĩ wa taũni gatagatĩ nĩ ũndũ wa itũmi cia kuuga atĩ biacara nĩ ithiĩte na mbere na kũhagũka thĩinĩ wa taũni ya Naikuru nĩ marakorwo makiuga kĩharo kĩrĩa kĩrako kana thitĩnji ĩrĩa ĩrakorwo njerũ harĩa thĩinĩ hakuhĩ thitĩnji ĩrĩa ĩrakorwo kĩharo-inĩ kĩa reri hakuhĩ na mũthiũrũrũko wa Stigma wa kũingĩra taũni Manogu matirakorwo magĩbatara thitĩnji ĩyo nĩ kĩrĩa Manogu ũcio nĩ mũgũnda wa reri na matiũĩ hihi mĩaka ya gũka hihi megũgacoka ningĩ mahamũrithio marorio nako nĩ ũkũririkana nĩ kwarĩ na andũ makoretwo makĩonjorithia thĩinĩ wa kĩharo kĩu na arĩa makorirwo makĩhamũrithio hihi arĩa citamũri ũrĩkĩtie gũthira ũguo makiuga no magĩtwarwo harĩa maya gũkorwo hihi no magĩkorwo hatĩka-inĩ ya kũhamũrithio ningĩ makiuga kũrĩ ona barabara ĩrĩa ĩtanyĩtwo gĩoko kuuma Orironi nginyagia mwena wa Mau Summit na hihi ya gũkunderia kĩwanja kĩrĩa icio nĩ itũmi iria makoretwo makĩheana ciĩgiĩ Maina kĩrĩa kĩratũma makorwo makĩregana na thitĩnji ĩrĩa na cira ũcio nĩ ũmwe wa ndeto ĩrĩa ĩkorwo ĩkĩarĩrio mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa igoti na nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmanĩra nao nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa maũndũ megũthiĩ na mbere na kwĩgariũra na hihi thutha wa cira ũcio ndeto thĩinĩ wa taũni ya Naikuru ĩgũkorwo ĩgĩikara atĩa no haha thĩinĩ wa Kameme TV tũgũkorwo na mbere na gũkũmenyithia ndeto ĩyo ũrĩa hana kuma taũni ĩno ya Naikuru kuma Naikuru rĩtwa rĩakwa ngetwo wa ng'ombe wa Maina ngorwo ngĩgũcokia mũno wa studio kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Kihumo kũrĩ we Maina. Thengio wa ng'ombe no tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra na riboti ĩyo nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya ũrĩa maũndũ macio magũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũkĩyumĩria ngatho cia mwanya nĩ tondũ ũguo arathiĩ na mbere na gũgĩtũhũngĩra mwena ũcio ndona wĩ kũrĩa Cemba igoti-inĩ. Haya ndenda tũkorwo tũkĩriũnga mwena ũngĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya marĩa maragĩthiĩ na mbere na gũkĩyumĩria na tũgũkorwo tũkĩguthũka nginya kũrĩa Uasin Gishu tũkorwo tũkĩnyitanĩra na Dan Wanga nake akorwo agĩtũmenyithia marĩa marakunũka mwena ũcio. Wanga mwaro waku na nĩgetha ũtũmenyithie ũrĩa kaunti ĩyo ĩikarĩte. Nĩ wega mũno thĩ kaunti ĩno ya Uasin Gishu na riũa nĩ rĩrokire wega mũno gũtirĩ na mbura nene thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Uasin Gishu no ũndũ wĩgiĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ kwĩna gĩtonga mpaka ũrĩa wakĩarĩirio ũru nĩ ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa gĩthomo nĩwe George Magoha rĩrĩa okire thĩinĩ wa thukuru wa Langas thukuru ũrĩa ũĩkaine wĩna ciana nyingĩ mũno thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Uasin Gishu na rĩrĩa George Magoha acereire thukuru ũcio ndakenire mũno nĩ kĩrĩa onire thĩinĩ wa thukuru ũcio tondũ mĩako ĩrĩa yathiaga na mbere kũratuĩka material ĩrĩa yahũthagĩrwo thĩinĩ wa mwako wa thukuru ũcio ndwarĩ wa ikĩro iria cibataire gũkorwo ikĩhũthĩrwo nĩ ũndũ wa mĩako thĩinĩ wa thukuru kana mũno harĩa harahũthĩrwo nĩ ciana na nĩkĩo oririe ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa gĩthomo thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Uasin Gishu nĩwe Gĩtonga Mbaka korwo nĩ akoretwo agĩkinya thukuru-inĩ ũcio na agĩkiuga kuma corona yanjĩrĩirie ndakoretwo agĩkinya nĩ kuga atĩ nĩ aikarĩte makĩria ma mĩeri ta 8 ũguo atakinyĩte thukuru ũcio na gũtuĩka mĩako nĩ ĩrathiĩ na mbere no handũ-inĩ hake nĩ augire na riboti ĩrĩa endaga kũhe George Magoha akĩregana na riboti akiuga we ndaroraga riboti arathiĩ kũrora kĩrĩa arona na hau nĩho arakarire kuona atĩ mũnene ũyũ wa gĩthomo ndakoretwo agĩthiĩ thukuru citigaine nĩ ũndũ wa corona na nĩkĩo arakarire akĩruta mĩario ĩrĩa yatũmire andũ makĩrakare mũno rũhonge rwa gĩthomo makiuga atĩ ũyũ Mbaka ũyũ abataire gũkorwo akĩritaya mweri ũroka na mĩario ĩyo ya Magoha ndĩamakenirie mũno makĩenda ahoe mũhera na mũthenya wa ũmũthĩ Mbaka kana Gĩtonga Mbaka nĩ arerwo athiĩ kũrĩa EACC thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Uasin Gishu kĩndũ thaa 5 ũguo nĩ agũkorwo agĩkinyia wabici-inĩ icio ahote gũtarĩria kĩrĩa gĩathire na mbere na monekana mahota kũigũra mathitanga ũyũ George Magoha ũrĩa waririe ũru kũringana na mũingĩ na tũgũkorwo tũkĩrũmĩra maya tuonekana nĩ agũkorwo akĩhingũrĩrwo mathitanga ũhoro wa ũrĩa marathiĩ kana nĩ ũrĩa mĩario ya George Magoha akorwo nĩ gũkorwo ĩkĩoerwo ikinya ndiĩ na maingĩ kuma kaunti ĩno ya Uasin Gishu tiga gũgũcokia studio. Anga no riboti ĩngĩ nayo ĩkoretwo ĩkĩhiũhia ciande mũno makĩria amwe makiuga Magoha akorwo agĩkĩeherera ũtongoria nake Magoha agakiuga arĩa maroiga ũguo nĩ mĩitũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiungumia ministry ya gĩthomo na ndagũkorwo akĩehererwo na hanini na kuga mũtongoria wa bũrũri nĩwe wakorirwo agĩkĩmũhe ũtongoria na ũguo nowe ũngĩmwĩra tigana na ũtongoria ũyũ na kwĩhire kipia maũndũ mahana atĩa mũthoni wa kĩere nĩwe wambĩte hema mwena ũcio ĩmwe kwa ĩmwe nginya kuo tũkorwo tũgĩkĩmenya ũrĩa maũndũ marakĩgariũra njĩra indo cio thaka kũu nĩ ciĩkĩrĩirwo kũrĩa arĩa maracithundũra kana arĩa makoretwo makĩingĩrĩra wonjoria wacio
Muthoni mwarono waku na nigetha ukorwo ugitutendereria makiria ciĩgiĩ marĩa tuharĩrĩirie. Oka. Muthoni wa Kiere ndiramwona harĩa kũrĩa Laikipia nĩkuo arũgamĩte thaa ici atukorwo tũgĩkĩnyitanĩra nake nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia marĩa nake atuharĩrĩirie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Muthoni wa Kiere ndĩrakũnengereria mwaro ũyũ na nĩgetha ũkorwo ũkĩra mwĩroreri ũrĩa maũndũ marakĩgariũra kũu Laikipia. Thengio muno Maina Kihumo ndirakwamũkĩra wega kuma kaunti ya Laikipia na kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkorwo tũkĩnyitanĩra na mũthundũri ũmwe ũrĩa ũgĩthundũrĩte gũgĩthondeka indo cia ũgemu wa nyũmba kana hihi metha na indo ingĩ igĩtiganĩte cia gũkĩgemia kumana na ithukĩ iria igĩkoragwo igĩtigĩtwo na mũtĩ wa kĩrengwo kana hihi arĩa aingĩ makĩmĩtaga ta mĩri ĩrĩa ĩkĩagĩte gũkĩhũthĩka na agakĩoya mĩri ĩno ta ũrĩa mũriũ wakwa mbica aragĩkuonia thutha wakwa agĩthondeka indo itiganĩte ta hihi ta metha icicio na indo ingĩ itiganĩte na gũkĩnyitanĩra nake agĩtwĩra hihi akĩambĩrĩirie wĩra ũyũ mwaka ũrĩkũ na hihi nĩ maũndũ marĩkũ agĩcamanĩtie namo kana nĩ indo irĩkũ agĩkoretwo agĩthondeka no thundũri ũyũ. Harĩ twanjĩtagwo Kĩng'ori wa Nyahururu na andũ a Nyahururu manjĩtaga Kĩng'ori wa Ithukĩ. Wĩra ũyũ nĩ ndutĩte gwa kahinda ka mĩaka ta 10 no ihinda rĩrĩa ndanjĩrĩirie ndakagĩrwo mũciĩ ndiaumĩrĩte taũni-inĩ kũrĩa andũ mangĩhota kũnyona. Ũguo nĩ ndageragia gwetha customer na njĩra ya online. Online ya nditũhĩra ngoya ĩmwe kwa ĩmwe ngaka indo ta surfing stool ta tũu muonete mbica-inĩ kana metha ngĩarĩhĩra fare ngathiĩ gwetha customer Naikuru kana mwena wa Nairobi. Thengio na hihi ngĩkenda ũkĩtarĩria mwĩroreri wa Kameme TV hihi nĩ ndũ ũgĩkoragwo ũgĩthondeka kumana na ithukĩ ici na ithukĩ ici ũgĩkoragwo ũgĩciruta kũ? Ithukĩ ici ithondekaga nacio indo ciothe cithondekagwo na furnitures ya mbaũ mĩthemba yothe itanda, wall units, TV stands na yani nĩ indo ciothe gũtirĩ kĩndũ ũngĩaga thĩinĩ wa workshop ya Gĩthukĩ. Indo ici ciakwa ndutaga mĩgũnda-inĩ ya andũ hĩndĩ ĩrĩa makinya kũrĩma mũndũ nĩ aiguaga nĩ arathumbũrwo nĩ ithukĩ icio nĩ erehaga ĩmwe kwa ĩmwe nginya harĩa ndutagĩra wĩra haha Nyahururu na agakĩnjĩra ithukĩ icio no ndĩmwehereria nĩgetha nake ahote kũrĩma. Ũguo na andũ acio munyagĩra ithukĩ nĩ makenaga nĩ gũkorwo ndĩmehagĩrĩria ithukĩ makahota kũrĩma wega na itinga. Thengio mũno ingĩkĩenda Daniel ũgĩgenja gũgĩtwĩrĩra hihi andũ arĩa magĩkoragwo makĩthondeka indo itiganĩte na moko mao kana hihi nĩ magĩkoragwo na mathĩna magĩtiganĩte rĩrĩa marageria kwĩyumĩria na gũgĩthondeka indo cia mwanya itũra-inĩ rĩrĩ. Andũ aya mageragia gũthondeka indo ici cia itarĩ na andũ aingĩ marathondeka na marĩ o iki matirĩ na ũndũ ũngĩ makoragwo na support ya ũndũ nĩ makoragwo na ũritũ wa gwetha material tondũ material no nginya ĩkorwo ũrĩhe labor ya andũ arĩa magũka kũhũthĩra macembe matheci nĩgetha mahote kũmunya. Ũguo tondũ ndũngĩhota kũrĩha itinga wĩra ũcio nĩ ũtĩkaga wrong gũkorwo ũkĩenjerwo ithukĩ icio na warĩkia kwenjerwo nĩgetha gĩkuĩke kuma hau kĩrĩ mũgũnda no nginya ningĩ wethane na andũ a power source nĩgetha moke matinangie ũndũ gĩkũhota kuoeka nĩgetha gĩkinye workshop. Thengio mũno Daniel ngũkorwo ngĩkanyitanĩra na mwanake ũmwe kana mũyuthi ũrĩa ũkĩyumĩrĩtie na agagĩkorwo agĩtĩkĩra gũka gũgĩbundithio agĩtwĩra hihi nĩ atĩa kana nĩ njĩra ĩrĩkũ agĩkoretwo agĩteithĩka kumana na gũka kũrĩ Daniel na gũkorwo agĩgĩthoma gũgĩthondeka ithukĩ ici. Hamarĩtwo njĩtagwo Mwangi John. Nĩ ndeithĩkĩte wĩra-inĩ ũyũ wa ithukĩ tondũ rĩu nĩ hotete kwĩyumĩria gũthoma koci ĩno na nĩ ĩtuĩkĩte ĩta source of employment kũrĩ niĩ na hau ĩkandeithia mũno. Koguo nĩ ngwĩra mbeũ njĩthĩ meyumĩrie arĩa me mũciĩ mũndũ eke koci ĩrĩa arona ĩngĩhota kũmũteithia. Thengio mũno ũguo nĩguo gũgĩtarie kaunti-inĩ ya Laikipia tũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera indo ici cia ũgemu iria igĩthondeketwo nĩ Daniel na agagĩkorwo akĩyumĩria na gũtigĩrĩra atĩ nĩ athondeka metha ici kana indo itiganĩte cia ũgemu kumana na ithukĩ iria igĩkoragwo igĩtigĩtwo mũgũnda. Ũguo nĩguo gũgĩtarie kaunti-inĩ ya Laikipia na ngĩcokia mwaro mwena waku wa studio Maina Kihumo handũ wa mũriũ wakwa Bishop Francis wa wĩra rĩakwa nĩ Muthoni wa Kiere kũrĩ wa Maina Kihumo. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ wega mũno makĩria Muthoni tugaga wĩra nĩ wĩra na bata nĩ kũnunga gĩtũngũrũ wĩra mwega ũrakĩrutĩka mwena ũcio na nginya ũhoro wĩgiĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie nĩ tondũ no igũithũke ta icio itigũkĩũrĩra mũgũnda
nä kå ruta wä ra å rarehe mbeca tondå rä u hau no ituä kire ngå na rä u nona rä u å cio nä arathondeka indo nacio nä wega må no makä ria nä gå kä rä nyaga hihi maå ndå maikarä te atä a Wainaina wakä arie wä må horo kä rä nyaga mwatå kä ria kä Athengio muno kuma mwena wa studio ni kaunti-ini ya Kirinyaga na kwa ihinda rĩrĩ tũkĩrũgamĩte taũni-inĩ ya Kĩrũgũya o tũgĩthiaga na mbere na gũkĩaranĩria na mũingĩ ciĩgiĩ kandi ya NHIF hihi nĩ ĩkoretwo gĩkĩmateithia kiumia kĩhĩtũku nĩ tũrakĩonire thirikari gĩkorwo gĩkĩheana mwerekera wa gũkiuga atĩ arwaru othe arĩa megũgĩkorwo magĩkĩnyitĩkana na mũrimũ wa COVID-19 kandi ya NHIF nĩgũkorwo ĩkĩmarũgamĩrĩra no ĩndĩ kũrĩ ona amwe oro gũkũ na ti arwaru a COVID-19 ĩngĩ magĩkoretwo mena mathĩna mangĩ ma mwĩrĩ na mathiĩ thibitarĩ-inĩ magagĩkorwo matirakĩrigitwo kana magakorwo matekwamũkĩra ũrigitani kuona atĩ kandi ya NHIF yao ndĩragĩkorwo ĩgĩkĩmateithia. Ngwenda tũgĩkorwo tũgĩkĩaranĩria na kwa ihinda rĩrĩ ndĩ na maitũ ngwenda twambĩrĩrie nake ũgũkĩambĩrĩria na marĩtwa maku maitũ hiũ twĩrĩ wĩna kandi ya NHIF rĩngĩ nĩ ĩkoretwo ĩgĩgũteithia wanathiĩ thibitarĩ ũkaga gũteithio na wĩna kandi ya NHIF. Hamarĩtwa njĩtagwo Mĩrĩ kana Mĩrĩ Konyo kuma itũra rĩa Kĩrũgũya Kĩaritha gũciarwo ndaciarirwo 1952 reke njuga kandi ĩyo ya NHIF ĩtĩrandeithia tondũ ndathiĩ kũu kandi ĩyo ndahĩtũkia mweri ũmwe ndĩngĩthondekwo tondũ ndĩrerwo ndĩ mũrĩbĩru na rĩngĩ ndĩmũhinyĩrĩria nĩ mwĩrĩ ta hinyĩrĩirio nĩ mwĩrĩ mĩaka 18 ngomete thibitarĩ 7 na rĩu okũrĩa ndathiĩ no mbeca ndĩretio okũrĩa ndathiĩ nĩ mbeca ndĩretio na ndĩna mbeca cia kũrĩba kandi ĩyo rĩu ngakĩona ndĩ mũhinyĩrĩrĩku ndĩkĩ mũthuri ndĩ nako rĩu ndũraga mboyaga akorwo nĩ cia ndawa cia thibitarĩ mboyaga gũkũ kũrĩ andũ rĩu ngakĩona ndĩ mũhinyĩrĩrĩku na ndĩ mũndũ wagĩtuire kũthurana hĩndĩ ya Nyayo hĩndĩ ya Kĩbakĩ hĩndĩ ya Uhuru na gũtirĩ ũteithio nyonaga ona ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Hihi maitũ ũngĩenda thirikari ĩgĩkorwo ĩgĩka atĩa hihi nĩguo ona kandi yaku NHIF ĩgĩkorwo ĩgĩgũteithia? Ndĩngĩenda thirikari ĩno tũrathura ĩteithĩrĩria kwanja andũ arĩa akũrũ mena mĩaka 70 tondũ nĩ ndĩrakinyirie 70 ĩteithĩrĩria andũ akũrũ tondũ ona maitũ magĩkuire makĩrũagĩra wĩyathi ũyũ hĩndĩ ya tene nacio rĩu ciana ciao no kũnyarirĩka iranyarirĩka. Ndĩngĩenda thirikari ĩno tũteithie angĩkorwo mũndũ nĩ aga mbeca cia kũrĩba kandi ĩyo na nĩ mũhinyĩrĩrĩku matũteithĩrĩrie na nĩgetha tũkorwo bũrũri tũikarĩte kĩndũ kĩmwe twĩna thayũ tũtige gũkua ta mbũri ũguo tũrakuĩra nyũmba arĩa angĩ marakuĩra mĩciĩ. Ndĩngĩenda thirikari ya Uhuru ĩrute wĩra ona ĩrĩa ĩgoka ĩrĩa tũgũcagũra marute wĩra ũrĩa wagĩrĩire na nĩgetha bũrũri ũcoke ta tene hĩndĩ ya Kenyatta. Thengio mũno maitũ tũgĩkorwo tũgĩkĩaranĩria na mũthuri ũngĩ ũkĩrĩ haha. Wainaina wakiaria hau kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga tũgũkorwo tũkĩamũkĩra mateta macio na njĩra njithĩranu mohoro-inĩ maitũ nĩ tondũ wa riboti iria tũrathiĩ na mbere kana andĩki aitũ maragĩthiĩ na mbere na gũkũmathĩra nĩ megiĩ mateta ma kandi ya NHIF na kũrĩa Mũrang'a nakuo ndiramenya kĩrĩa kĩregariũra kana ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Reke tũhiũke kuo nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra na Wambũi nake akorwo agĩtũmenyithia metumi matũkĩria kĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa wĩ mũhoro Wambũi. Ndĩ mũhoro Maina Kihumo niĩ mũnjiro wa mbare ya Mũnga ndĩ thayũ nĩ ndairie mwaki na ndianangĩte na kaunti ya Mũrang'a no thũmbe na rũhuho no tũkĩrĩ na thĩna wa barabara na barabara ĩno ndũgamĩte haha ndĩ nĩ barabara ĩrĩa yumĩte Keno gũthiĩ taũni ya Mũrang'a na ũngĩrora thutha wakwa barabara ĩyo nĩ nyenje mwena-inĩ teheherai hanini tuonanie bara ĩyo ũrĩa ĩhana. Ũngĩrora haha hena jamu nĩ tondũ barabara ĩno nĩ hĩndĩ ĩrathondekwo na barabara ĩno yenjetwo ũguo gwa kahinda na mũthenya wa ira nĩ ndĩronire mũthuri ũgwĩtwo CS kana minister wa mabarabara mũndũ ũgwĩtwo James Macharia akĩaria ũhoro wa barabara ĩno thutha wa gũkinyĩrwo nĩ mateta ma aikari a kaunti ya Mũrang'a atĩ barabara ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩmathumbũra na njĩra nene na CS Macharia aroigire atĩ nĩma nĩ amũkĩrĩte mateta ma aikari a kaunti ya Mũrang'a megiĩ barabara ya kuma Keno kũingĩra Mũrang'a na agakiuga atĩ nĩ hĩndĩ ĩrathondekwo kũrĩa kũrarĩ gũthũku mĩena-inĩ na gwĩkĩrwo kĩndũ kĩretwo AC laying ĩyo nĩyo ya barabara rami ĩrĩa hũthũ ĩkagĩrwo barabara igũrũ na agakiuga nĩ athĩte mwene kandarathi ũrĩa ũhetwo wĩra ũyũ gũkorwo akĩrĩkia wĩra ũyũ gwa kahinda gatarĩ coho na nĩgetha aikari makorwo magĩtiga kũnegena ũhoro wĩgiĩ barabara ĩno na ngakĩona
athuri kuma Murang'a, atumia kuma Murang'a, aya metaga Murang'a County Initiative, Kĩrĩngai, Kĩmani wa MCI, othe nĩ ndĩrakiona makĩmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo arĩ maitho na gũtigĩrĩra atĩ barabara cia Murang'a nĩ ciarangĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Ndarona mũndũ gwĩtwo Njũgũna Bernard, tũmwĩtaga BD no akũrĩa University ya Nairobi, nĩ ndĩrona onake agĩkĩmwĩra agĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa barabara ya kuma Kagurumo gũthiĩ Irigĩro kũrĩa mwena wa PCA Kĩgumo, na kũu magakiuga nakuo barabara nĩ irathiĩ na mbere na gũthondekwo. No ndĩrenda tũnyitanĩre na aikari a gũkũ Murang'a nĩgetha matwĩre mamwe ma marĩa makoretwo kuhĩrĩria haha. Nĩ mũkoretwo inyuĩ mũigĩte wĩra wa mbaũ haha barabara-inĩ na ndĩrona nĩ henjetwo. Twarĩrie na njĩra nguhĩ, ũrorete harĩa na njĩra nguhĩ. Rĩu haha nĩ tũgiĩka mũno, tũbarĩro ĩrĩa ĩna ihinda inene mũno, rĩu ĩna mĩeri 3 kuma mambĩrĩirie mokaga makenja magacoka magathiĩ. Rĩu no ngĩrora haha na ngari kũingĩra, kũrora haha na ngari kũingĩra no nĩ thĩna. No nginya ũke wambe ĩkĩre jamu nĩguo ngari ĩingĩre. Tau Saturday he mũndũ aunĩkĩire kũgũrũ ho, tondũ mokire makĩenjania magĩthiĩ gwĩcoka gũkiura. Hagĩũka ngari ya matatũ ĩgĩtũrĩkĩra kũgũrũ hau, magĩcenjia kũgũrũ ĩgĩtirũkĩra mũndũ akiunĩka kũgũrũ. Rĩu no twende kũria thirikari ĩtũrore, tondũ na mawĩra tũtirahota kũruta haha, no nĩ tũhingĩirwo mawĩra na menjaga ũrĩa kũraura na maikarĩte ihinda inene mũno kuma rĩrĩa bara ĩno yambĩrĩirio. Na mokaga makenja magacoka magathiĩ. Ũguo njũragia kaĩ makorwo mahetwo ihinda igana atĩa nĩ thirikari marĩki haha. Kiugo kĩu no nyende kũria. Nĩ ngatho na ndĩrerwo ihinda ritũ nĩ rĩathira, hihi no gweta kiugo kĩmwe na ihenya tondũ ndĩrerwo kahinda gaitũ nĩ gathira nĩgetha tũthiĩ. Niĩ na niĩ ndĩtagwo James Mwangi wa Rũĩ na ndwarithagia tukutuku gũkũ Murang'a taũni. Wendaga kũheaga gwĩ thirikari itũ barabara icio ciĩ gũkũ Murang'a taũni na icigĩrĩra cia kwahũka kuma taũni gũthiĩ taũni ĩngĩ nĩ ikoretwo na marima manene mũno makoretwo magĩtũthumbũra mũno, na nĩ ikoretwo tũkĩona mĩtino mĩingĩ mũno to ngari citũ ciaringa marima macio kana igĩthiĩ kũrĩra marima macio igacemania na ingĩ na ikaringana. Koretwo na ikuũ nyingĩ mũno, na ingĩhoya gwĩ thirikari tũthikĩre marima macio na barabara citũ ciage tũhote kũtaya. Aya macio no mo twĩna mo kuma kũrĩ aikari a Murang'a, na ihoya rĩao nĩ atĩ barabara ici nĩ ikũrĩka, na nĩ wakĩigua nĩ mahetwo mwĩhoko nĩ CS James Macharia barabara ici nĩ igũkorwo ikĩrĩka kahinda gatarĩ coho. Handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina, wakĩigua kamũhu wa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi. Wambui kanya kandĩko ndariganu wangaugire atĩrĩrĩ atĩ aikĩrie Wambui kũrĩa gũkoragwo na andũ meyohereire ndigi magũrũ. Wanga cikaga ndigi icio ciumaga wangeciragia atĩ wathiĩ Murang'a gũkora andũ meyohereire ndigi magũrũ. Wanga thikĩrĩria ũrĩa Wambui augaga atĩ agĩkuga atĩ kũu kũrĩ andũ meyohereire ndikarĩ ngũkũ atĩ matigakĩre harĩa ũguo. Oh yes. No thikĩrĩria kĩrĩra kĩa Marcus ũmũthĩ ũmũthĩ yuma mwaki. Leo ilikuwa moto sana. Marcus ndere waya. Ni nginya harĩa nyuma nĩ kwĩrwo ngwĩrwo we ndũthiĩ na wangeci nĩ arĩkirie nĩwe tũrũkũmĩraga atĩ kaĩ mũrakĩrĩkĩrio harĩa hagĩrĩra makĩria. Imagine kuci ndĩmwĩre atĩrĩrĩ atĩ uga kwa heri. Atĩ akauga atĩ kanitha witũ ũkoragwo harĩa Bruce na rumu na igũrũ nĩ kũrĩ rumu. Nawe ndatigaga atĩ na jimu atĩ uma jimu thia rumu. Kosa arĩkio na harumu na agacokera nĩ gũkoragwo na tũrumu. Arigwo thĩraga rumu ka kanitha. Ngwĩciria rĩrĩ nĩgetha rĩu andũ moka magoca manoga-rĩ ũrenda gũkĩigĩrĩra no biacara cia Gĩkũyũ ikoragwo toko rĩngĩ Marcus nĩ akĩheagwo mbeca cia brother ambassador wa wiki wa hoteli. Akorwo nĩ kĩrĩa nĩ marketing. Nĩ marketing cia rumu. Akorwo rĩu mũndũ wa nyũmba icio rĩ akĩhotha nĩ ogaga hotha marketing. Akorwo nĩ arehagĩrwo gacunjĩ ka mũhothi nĩ manager. Awĩra atĩ rĩu tondũ nĩ wĩthianga narĩ wakora wangeci-rĩ ndũkĩmeraga kwĩ rumu. Mũndũ wa nyũmba ndũkiuga kwĩ rumu gũkũ. Arĩa makagia-rĩ ndamakaga kuga twĩna kanitha na kanitha ũkoragwo thĩ na igũrũ kwĩna rumu ndamakaga hau ndaiguaga kĩũndũ. Atĩ uga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũrĩa mũthiĩtwo ũrĩa wahũrirwo na mahiga-rĩ na nĩ kũingatwo tũraingatwo. Atĩ Jesũ acoraga thĩ ti andũ ũngĩ Jesũ acoraga. Ati ambirie kuga no Jesũ aciarirwo raini-inĩ ya Rahabu na Rahabu arĩ mũmaraya. By the way in fact nĩ ũĩ David raini mũtumia ũrĩa David oragire mũthuri ũrĩa David oragire nĩgetha mũtumie mũtumia-rĩ kũu nĩ kwenda raini ya Jesũ yau. Aya Jesũ omire mwena ũcio. Rĩu oragire atĩ ecoraga thĩ akauga Rahabu cũcũ nĩ oragirwo arĩ mũmaraya ndingĩaciarirwo.
Tara toinoke. Gutete atetagira ruciaro rwao. Atetagira. Endaga kuonania atiriri ndukana judge mundu. Utire mundu mwega gukira uri ungi. Kinyagia rucio, God bless you, God be with you. Na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ. Ndukeire na ndukanemene njetaga Gicua Kariuki kuma county ya Nyandarua. Na nigetwo Maina Kihumo mucera bare ya mutaime maathani de wa Mwangi Maina ni awa akuma kuria county ya Murang'a. Na hau ni twero wega muno makiria ati ugatiriri we wandigirio haria ndahiteirie ni ndathire na mbere. Ni athire na mbere. Wagwan. Kesho.